Muteng'eri Zakayo Edward agĩũka kĩharo-inĩ okire kũgeria kana ahota gũkorwo akĩmathĩra mweke ihenya rĩa mita 5,000 na amakirie aingĩ rĩrĩa ahotanire ihenya rĩrĩ akĩhũthĩra dakika 13 na sekondi 28, sekondi nini mbere ya njorua cia ihenya rĩrĩ Nicholas Kipkorir na David Bet. Nilikuwa na furaha tele kabisa. Maana bado dream yangu inasimama tu. Lazima nibebe gold. So that is my principle. Ihenya rĩrĩ rĩa Nyarari njorua ya London Marathon Hellen Obiri arĩ na tigiti wa 1-1 na magakorwo magĩtungatĩra bũrũri mena Margaret Chelimo na Eva Cherono. Nayo njorua ya Afrika ihenya rĩa mita 10,000 Alice Aprot ndanakorwo akĩrĩkia ihenya rĩrĩ gũkĩrĩka arĩ na nguraro. Na ithenya-inĩ rĩu Sandra Felix Chebet, Stacy Ndiwa na Beatrice Mutai makorwo makĩmathĩra kamweke kau. Mbio ya leo ni vile tu nilikuwa nimesema wacha niende nijaribu. Juu hii ni first kwa kukimbia na seniors. Nilikuwa na graduate juzi 20 January to senior. Hii ni first ya 10,000 meters kukimbia na senior, na mimi nasema asante kwa Mungu juu ameniwezesha niwe mshindi. Ihenya rĩa mita 1,500 na rĩrĩa riuma na ũng'ethanĩri mũnene, njorua ciario irĩkĩte kĩharo hamwe. Timothy Cheruiyot akorirwo akĩiga thĩ Elijah Manang'oi na Kumaru Taki na kũrĩkia na dakika 3 na sekondi 34. Leo niko na furaha sana kwa sababu nimejikatia tiketi ya kwenda Commonwealth. And say it's good. I've run well today, 1500. Though it was tight, there's some younger guys who are shown up today, like my brother George, and I ran serious game today. Ateng'eri angĩ makorirwo makĩmathĩra tumweke nĩ hamwe na njorua ihenya rĩa mita 800 Margaret Nyairera, Self-Finches Paul wa ihenya rĩa mita 300 kũrũga gĩko na maĩ handũ-inĩ hangĩ aingĩ. Timu ĩrĩa yakorwo ĩgĩcagũrwo mũthenya wa ũmũthĩ igakorwo ĩkĩnyitĩra bũrũri itemi hingo ya macindano ma Commonwealth marĩa magakorwo bũrũri-inĩ wa Australia mũciĩ-inĩ wa Gold Coast mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ tũrĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.